Arĩmi na aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu no mathiĩte na mbere gũtara hathara kumana na mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria marekũĩra nĩ hiti. Itũũra-inĩ rĩa Ngeca Limuru, nyamũ ici nĩ citharĩkĩire mahiũ na kũraga mbũri na ng'ondu kĩhĩri, rĩu aikari makĩũria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kwĩhotha kũmateithia. Mbũri iria irĩtwo ũngĩcitara nĩ igũka makĩria ona twana ti 50 nĩ ta 20 tondũ rĩu ũngĩkĩringana na riboti ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgakora cibũ na rĩngĩ cibũ nĩ tũgũcemania akagweta ironeka nĩ makĩria ya 20 na rĩu nĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene tondũ rĩu tũtiũĩ mbũri ciagĩthira kĩrĩa igũcoka irĩe na nĩ wamenya gũkũ kũrĩ na gĩthaka tondũ kwĩ mĩtĩ mĩingĩ. Rĩu ndirĩ na mbũri ona ĩmwe, ngoretwo ndĩ na mbũri ici cierĩ, na ĩyo ĩmwe nĩ ndamwĩra ndĩrarathimĩtwo nayo nĩ kanitha, na nĩgetha hote gwĩtheremia, ũguo kwĩna hathara tondũ rĩu ndikĩũĩ kũrĩa ngũruta mbũri ĩngĩ. To itũra rĩrĩ, aikari a matũra ma Ndeia, Limuru, Kiambaa na matũra mangĩ makoretwo magĩtetio na gũikara na guoya nĩ matharĩkĩra ma nyamũ ici. Nyamũ ici ciao manyite maciehereie gũkũ tondũ ciana irathiĩ cukuru na ithiaga rũcinĩ tene tũkamoimagaria na haha he mũkuru na nĩ maiguaga guoya ona ithuĩ nĩ tũiguaga guoya tũkĩmoimagaria. Na ĩraraga o gwĩkĩrio ũngĩkagamba huu tũciguaga twĩ toro tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ aya magĩcinyitaga gĩthaka Ngai baba rĩ matigĩũke magĩtwarie itikarĩte na igĩthiĩ cukuru. Ona ngingo rĩ, ngingo nĩwona nĩyo ĩrathecire nĩgetha ĩgĩkue. Rĩu marendekithia kũrĩhwo hathara na rũhonge rwa KWS kweheria nyamũ cia gĩthaka iria rĩu iciaranĩte na irarimũtha matũra-inĩ na gũcũngĩrĩra hahũ na hathara harĩ arĩmi na aikari. Tũngĩhoya KWS yambe yũke on the scene yone ũhoro ũcio na tondũ nĩ tugĩte maita maingĩ ti rĩa mbere, this time moke na ma make sure nĩ meka nĩ ma finalize ũhoro wa compensation na kũngĩhoteka manyite hiti icio ciothe iragerera gũkũ tondũ na nĩ hararĩ kori kararĩ hau kanini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngeca, Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.